Munini wa mutongoria wa bururi Kithure Kindiki hamwe na atongoria angĩ arĩa manyitaga thirikari mbaru makoretwo magĩthiũrũrũka kũndũ gũtiganĩte na kũheana mamirioni ma mbeca baribari cia kũhũra njeki ikundi na gwĩkũria matũũra-inĩ. Tabarĩra ĩno ĩkoretwo ĩgĩũkĩrĩrwo na njĩra nene nĩ atongoria amwe makiuga nĩ mũingĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya ũrageria kuhwo ũcoke thirikari-inĩ. Na tunashukuru kwa kutuletea maendeleo, na hata saa hii Deputy President hatujachoka na wewe, tunakualika tena urudi na hawa watu bado watakupokea. Tukiwa nje tutajitetea tukiwa wapi, si ndio? Kwa hivyo si tuko tayari kushikilia serikali na kusimama na nyinyi. No munini wa President Kithure Kindiki nĩ ateteire tabarĩra ĩno ĩrĩa ĩratwarithio na mbere nĩ thirikari nene ya kũhũra njeki ikundi ici. Kuna wananchi wengi hata akipata boost ya shilingi 2,000 ama 5,000, hiyo italeta tofauti kubwa katika hiyo familia. Nego kana tegwo hawaelewi bottom up, wanafikiri maisha hii ni ya matajiri na watu wako na nguvu. Hii maisha ni ya sisi zote. Ona watongoria angĩ matongoretio nĩ mũmbunge wa Mathioya Edwin Mugo na Mũrunawe Betty Maina nĩ mahũrĩire tabarĩra ĩno ndebe. Barabara tumeongea mambo yake, tumeongea mambo ya soko, kuna coolers, kuna sehemu zingine za hii Kenya maziwa inatoka 55 shillings, si ndio? Mbeca ici tuoka kumurehera ti cia kugura burana ya Kenyau kana ti cia kugura gatangi, no nĩ cia gwĩka maũndũ marĩa twĩtago income generating. Tugathie tukonjorithia mbeca icio nigetha ciringi ĩgaciara ciringi ĩrĩa ĩngĩ. Koguo turamwĩhoya ona andũ a nduthi arĩa tuoka kũnyitĩrĩra mbeca icio ti cia kũgayana hwaĩ-inĩ. Kindiki oroho no athiĩte na mbere gũtetera aini arĩa makoretwo magĩũkĩrĩrwo na njĩra nene nĩ kũnyita thirikari mbaru. Marĩtie mwena wa Kamune Mathioya hĩndĩ ya kũhũra njeki ikundi na mbeca. Atongoria maugĩte thirikari no ĩgũthiĩ na mbere kũhingia ciĩranĩro iria yerĩire mũingĩ hĩndĩ ya kampeini, gũkũ mũingĩ naguo kĩũrio nyite thirikari mbaru. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kamune Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.